baru akerwega ni hotaneiro ni mwathani rucini rwa umuthi ni ndwiriirwo ni mwathani rucini ruru rwega ni tondu thaciake ciaraga otariowa ikana ni kuri mundu rucini rwa umuthi rathikiriria rucini rwega ukiuga o rucini ruru Ngai ni muhotanire niwe ni ndwiriirwo niwe na ndingicoka ngiuga niwe rucini ruru rwega Thini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo na rĩroneneha nĩ rwĩmbo rwega rwatũkinyĩrie wega cihanjĩte wega thaa 11:30 mĩtambo ya kameme kau ka mũingĩ mũthenya wa Tuesday mweri ithathatũ mweri wa 10 mwaka wa 2020 rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo na rĩroneneha nĩ wega kũitũrũra ngoro citũ na njĩra ya kũgatha Ngai kũmwambararia kũmũtũgĩria kũmũnenehia nĩ tondũ nĩ agĩrĩire wamenya nĩ ũrũĩrĩirwo nĩ Ngai wamenya gũkorwo wĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Ngai wamenya gũkorwo mũciĩ waku ũrĩa ũhana nĩ Ngai wamenya ciana ciaku gũtuĩkanie kũrĩa ituĩkanĩtie gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri nĩ Ngai ndũngĩgaikara ta mũndũ oro ũguo to the glory and honor of God na nĩkĩo tũratiganĩire nawe tũkĩrora kiugo gĩtheru thĩinĩ wa 2 Samuel chapter 22 na maandĩko makauga wega mũno na tũratigĩrĩre tũthome mũhari wa mbere tu na nĩkĩo rwĩmbo rũu ndarũthaka nĩgetha rũtũingĩrie thĩinĩ wa this sermon augavere nĩ tũkwamũkĩrĩte rwĩmbo rwa Jane Muthoni featuring Josphat Macharia Rebaru wakatho na tugatia rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku. Na tũrambĩrĩirie gũthoma 2 Samuel chapter number 22. Tũkiuga ĩno nĩ wiki ya kwĩra tu Mwathani nĩ thengio. Twaririkana twararũgama gĩkĩ kĩgongona-inĩ. Tũkarĩra na maithori tũgĩthaitha Ngai tũkĩhoya Mwathani na nĩgetha etĩkĩre gũtũigua. Etĩkĩre gũtwehereria kĩng'ũki gĩkĩ gĩcoke thutha witũ mawĩra maitũ macokererie ta mbere tũhote gũcoka thĩinĩ wa hekarũ citũ tũthiĩ na mbere kũhoya Ngai ũrĩa tũmenyerete ciana citũ icoke mathukuru mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ na rĩu nĩ ndũĩ nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa mekĩkĩte rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo o tũgĩthiaga na mbere gweterera marĩa mangĩ mathiĩ na mbere gwĩkĩka to the glory and honor of God na maandĩko makauga wega mũno Ati nake Daudi ũngĩruta thĩinĩ wa verse 1 nake Daudi nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ndagĩkire homework agĩkĩarĩria Jehova na ciugo cia rwĩmbo rũrũ hĩndĩ ĩrĩa Jehova amũhonokirie akĩmũruta moko-inĩ ma thũ ciake ciothe na guoko-inĩ gwa Saulu na rĩo maandĩko makauga it was recorded it came a time kũgĩũka ihinda mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ mũndũ ũgwĩtwo Daudi Ngai akĩmwamũrania na ihenya rĩa gũtũũra ateng'eragio nĩ thũ ihinda rĩa gũtũũra ecirĩgia kwĩhitha kũ ihinda rĩa gũtũũra aikaraga akĩroraga atĩ arũthĩrĩirie Jonathani agũka kũmwĩra rĩu ningĩithe abangĩte atĩa tondũ Ngai witũ nĩ Ngai ũcenjagia irĩmera o ta ũrĩa tũraikaraga tũcũthĩrĩirie ma TV maitũ tũkĩroraga namba ya COVID ĩkinyĩte andũ igana kavu marauga nĩ gũikũrũka kana nĩ kwambata Marauga nĩ tũkahingũra bũrũri kana tũtikahingũra tũgaikara tũkĩmakamakaga na kũu thĩinĩ witũ no mwathani nĩ atũingĩrĩtie kĩmera-inĩ kĩngĩ ta kĩrĩa aingĩririe Daudi gĩa gũtũma atumũre na language ya kanua gake ĩgĩe na ihinda rĩa gũcenjia na maandĩko matwĩra wega mũno akĩarĩria Jehova na ciugo cia rwĩmbo rũrũ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jehova amũhonokirie akĩmũruta moko-inĩ ma thũ ciake ciothe na guoko-inĩ gwa Saulu tũrarĩkanĩra atĩrĩrĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ o ũguo Daudi arĩirie Jehova na ciugo cia rwĩmbo rũrũ tũgũthiĩ na mbere gũthoma rũcinĩ rwa ũmũthĩ na rũciũ na maandĩko makauga wega mũno akĩarĩrie Jehova na ciugo cia rwĩmbo rũrũ ciugo icio nyandĩke thĩinĩ wa rwĩmbo rũrũ tũgũthiĩ na mbere gũthoma no andĩkire nĩkĩ atĩ tondũ Mwathani nĩ amũhonoketie kuma kũrĩ thũ ciake ciothe na akamũhonokia kuma guoko-inĩ gwa Saulu rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo kuma moko-inĩ ma thũ ciake ciothe na kuma guoko-inĩ guothe ĩmwe yamũnyamaririe ĩkĩmũhe stress ĩkĩmũraragia atarĩ toro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo yetagwo Saul nĩ tondũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ-rĩ there is a time we generalize thũ citũ tũkauga nĩ ici No ne hare hede tumanyaga we are dealing with a specific enemy. Togwe mundu gwito Daudi arauga Mwathani gukwariria na ciugo cia rwimbo rũrũ. Ni tondu Jehova ota uria uturaga muoyo.
honoketie mokoine matho ciakwa ciothe na ukahonokia guokoine gwa Sauru na ithiro cinirwa ubothe nijoi o mudu o mwe witu agirwa taririe karugano gake no auge mwathani ni ndiragucokeria ngatho ni tondu wa kuduta mokoine matho ciakwa ni tondu wa guthara maundu-ini maya na maria ni guthikira irima riretetwo ngwe ni kunyamurania na matanya maciugo irendekithirio thiini wa muturire wakwa ritwa ria Jehova Ngai witu rirogocwo na ni ui Sauru ndari na itheru waigua Daudi akiririkana mwathani ni amuhonoketie kuma guoko-ini gwa Sauru. Saul was very determined gutigirira atiriri muru na mwari wa ithe witu Daudi ndegutuika muthamaki na nikio twambiriirie na kiugo kia undu uria Jehova Ngai ethugundeire gwika ri ndangigiririka ni mundu gatha Ngai ruciini rwega angikorwo wi mwena ni uranjigua tiga kurora maundu maria matana wake but kumia Ngai ruciini ruru rwega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni kumenya atiriri wina Ngai uhotaga maundu mothe Ngai uyu turacokeria Ngai turacokeria ngatho thiini wa wiki ino ni Ngai uhotaga maundu mothe ni Ngai ungikuhonokia moko-ini matho ciaku ciothe na tiga ikigatha Ngai hamwe nawe makiugaga na kai mundu ucio rutinamenya uria amonyokai na kai mundu ucio kurikia maundu maria arikie arikie ni tondu wa Jehova Ngai ritwa ria Jehova Ngai witu rirogocwo na rironeneha na kuhonokia nginya guoko-ini kwa mundu uhana Sauru mundu wa kwenda gukunyamaria mundu wa kwenda kugiria utuike kiria Ngai witu endaga ugatuika tondu mathugunda ma Jehova Ngai iguru ringi muturira wa umwe witu matigithatio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. So I love the opening of his song na title tondu riu no tumitire title ati ni ciugo iria Daudi aaririe Jehova Ngai we mwene ni undu wa gukorwo amuhonoketie kuma moko-ini matho ciake ciothe na guoko-ini gwa Sauru. Sauru uria arathie Ngai akamuhingurira tondu ni amenya ngoro ya Sauru na ndingimwitikiria ahungure amenye uthamaki wuikaraga atia na ni arabatara gutuika mentored. Ngai agatigirira Sauru ni anyitwo ni ndaimono akaguruka na mwathani agatigirira ndaimono icio ona gutuika wi muthamaki itingitiritwo ni ndagitari no cikunyeirwo rwimbo ni Daudi uguo ciamunyitira bedroom kou nikuo Daudi akuingira nigetha ne bedroom ya muthamaki ikoragwo ihana ona tondu Sauru ndangireka no mathugunda na matanya ma Jehova Ngai ri matangikigiririka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. He has to make a way na nikio tukiingira thiini wa mweri uria twambiriirie na gutwira ni nii Ngai uria uguthondeka njira kuria gutari na njira ni nii Ngai uria ugutuma rung'uri-ini kugia na ihinda ria kuma mai ritwa ria Jehova Ngai witu rirogocwo na rironeneha koguo Daudi akorwo musol mundu ugwitwo Saul bakorwo ni haria athiaga gukicemaniria na thamaki aria angi aria hau mwathani akamenya ni ndirenda Daudi kahie karia thurite gatikuva from you guki kagie na ihinda ria kumenya athamaki macemanagiria hana na mekaga maundu muthenya uhoro uhana ona Sauru waciritie biacara ni the normal akanyitwo ni koma ikamunyitira hau akauga mutinjitire kahie karia ka Jesse ritwa ria Jehova Ngai witu rirogocwo agokaga kunya ngita na ona agikunyaga ngita Daudi Ngai no aramenya wega muno ati Sauru eririirie tu okuraga Daudi okunuha Daudi oguthatia agenda ya mwathani thiini wa muturira wake na ithuĩ muru na mwarĩ wa ithe witũ rathikĩrĩria rũciinĩ rwa ũmũthĩ and you could be in that situation nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo atĩ rĩu mwathani ndirandĩka ciugo ta mũndũ mũteng'erie ndĩratumũra kanua gakwa ta mũndũ mũtindĩke no ndĩratumũra kanua gakwa na nĩgetha ngwarĩrie na ciugo mwathani nĩ tondũ nĩ ũndũĩrĩire nĩ tondũ nĩ ũhotanĩire nĩ tondũ Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ ũhete kiugo ona angĩkorwo maũndũ matirĩ marekĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa nacio ciugo cia rwĩmbo rwake rĩ areke tũthome tũigue cia mũndũ mũhatũre mũndũ mũhonokie kuma moko-inĩ matho ciake ciothe agaciga cituranĩra
na ka make sure gatuorotithiria ni moyo ghora wai moya dengeria almost in my entire life etago sauro na ginyagia yori mwathani ni ahonoketie kuma guokoini kwayo ritwa ria Jehova Ngai witu rirogocwo na ekage na ihinda ria gwitikira eti itheru Daudi Nyogo tuwe kamo za maki. Leto alia Jehovah Ngai witu nilogosho. Madiko makage niye mwena makauga atere ili. Age kiuga atere. Veini wa verse 2. Dinazo ma 2 Samuel chapter 22. Age kiuga atere. Jehovah le. Nebaru waroro wa koro ihiga. Neke higoge ya kwa kia hinya. Na nowe mo hatori. Ne wako wa hatare gaja. Kuru nila hau. Nigetha mwathani egutethie kuoya ciugo icio menye ciugo irio guthondeka cia kwariria Jehova rucini rwa umuthi because of what he has done for you as an individual, what he has done for you as a family, what he has done for us as a nation. Tumenye tokwaria language iriko ndiraiguire apostle akimeta talking the language of praise, talking praise to the glory and honor of God. Madiko marauga wega muno. Atu mura kanua kigo kiria kiambere kiaumira thini wa kanua gake kiari riri Jehova ri niwe rwaro rwakwa rwaihiga niwe ugiretie niwe ukuritwa jirigeire akagiria matanya na meriria matho cia kwa makinyanire agathie na mbere akauga atiriri igoro ria gukorwa ari we rwaro rwaihiga thini wa muturira bakwa ri ni kihingo giakwa kiehinya. Na nijoe nye na wero shini rwa umudhi na watu rugame na tubule tuge. Ei Jehovah Ngai. Niwe rwaro rwakwa rwaihiga. Niwe rwaro rwito rwaihiga. Niwe okore tuwalike higo gito kia hinya. Ati maudu maria mwode ture dide idio. Letu waria Jehovah Ngai wito nilogosho. Nia duwaria tu ikaragali gito kashodiria. Marati giro marigeto Afrika matirati kanaga. Ritwa ria Jehova Ngai witu rirogocwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo turagire guthikana na ritie ria matagirira tuge na ihinda ria guthikana niki ni tondu iguru matuini ni kuri Ngai ukoretwo ari kihingo gitu kia hinya wagite guikio muru na mwari wa ithe witu ugaikika ukaharagara niki ni tondu Jehova Ngai tugukorwo ukoretwo ari rwaro rwakuru ihiga. Nuni akore tuwale kehiko gito kia hinya. Reto alia Jehovah Ngai witu nilogosho. Mushibe na kehiko kia gorole. Dholiri ya ye kwa dako igira. Eru tagabira mwenene muno. Reto alia Jehovah Ngai witu nilogosho. Natiga mateithi yoko kono kore na inside job. Oh, muru na mare waithe witu. Nevera mwenene magiaga na ihidari ya koruta. Uguwa mwadhani ya kiuga atirele. Daudi ya kiuga. Jehovah niwe rwaroro wakuwaru wa ihiga. Ni kehingo giakwa kia hinya arauga atiriri ni bi ukoretwo wagirereirie thu ciakwa gupenetrate thu ciakwa gukinyaniria agenda ciao thu ciakwa kundwara gaburi thu ciakwa kungiria gukinyanira kwaga kungiria gukinyanira na uria mwathani endaga na mbica iria Ngai witu onire igoro rigie muturira wakwa ritwa ria Jehova Ngai witu rirogocwo na rironeneha. Kiugo githeru kia Jehova Ngai gikangenia muno gikauga atiriri ni kihingo giakwa kia hinya na rikorwo ni kuri mundu ukurugama rucini rwa umuthi tugithie na mbere kwira Ngai witu ni thengi utumore kanua gaku wira mwathani Jehova ni wega tu ni gukorwo ni ukoretwo wirwa rwa korwo ihiga uthie na mbere gutumora kanua gaku wira mwathani Jehova ni thengi ni tondu ni ukoretwo wi kihingo giakwa kia hinya thiini wa ritwa ria Jesu agithie na mbere akiuga atiriri tondu ni rwimbo araririe mwathani na ciugo different to the glory and honor of God. Nyundu ni amuhonoketie kuma mokoine matho ciake na guokoine gwa Sauru. Madaka makage ni amuna makauga atiriri agithie na mbere akiuga atiriri ona nowe muhatori ni wakwa hatari nganja. Muru na mwari wa ithe witu ati ona nowe muhatori nake agakiuga atiriri ni wakwa hatari nganja. Dikisono kakuga ne dole dogo na ne tore dogo nake. Dikisono kakuga ne tweta netio nake. Thine wa neto rea Jesu Christo. I pray that this is going to be the testimony ya modula dikireli ya roshine rwa umbothe. That you will not be able to shy off. Okiuga ka gaine wakwa. Hatare gaja. Ne todo ni akore tole. Doba. Rwaro rwa koro ihiga. Kehi goge akwa kia hinya. Na agatuweka mo hatori.
gatura mokoine maria anyenderi uru mokoine maria tunwa twao tuhana berera icengo cia guthikano mokoine maria medithagiria andu uru ritwa ria Jehova Ngai witu rirogocwo magoroine maria matengeraga nigetha magena ihinda ria gwika uru dikesono kagiuga mwathani ni wakwa hatare na ganja nicio ciari ciugo cia rwimbo rwa mundu ugwetwa Daudi thutha wa Ngai kumuhonokia moko-ini ma thu ciake na guoko-ini gwa Sauru akiuga Ngai niwe rwaro rwakwa rwa ihiga niwe kihiko giakwa kia hinya ona nowe muhaturi we wakwa hatari ganja muru na mwari wa ithe witu urathikiriria ruci-ini rwa umuthi can you be able to stand this morning and say Ngai ni waku hatari na ganja or do you still have doubts about your relationship with you with Christ this morning Ngai aroto igwira thana tuteithie tukithii na mbere kugwa magoro-ini make tugicokia ngatho aroto teithie kwa ukinya handu to confess na tuge ni wakwa hatari ganja ti witu ni wakwa hatari ganja niä ndä wamåciä ndå game njuge å guo wä må thiri å rathikä rä ria å rå game å uge å guo nä mbara iria kå rå ä rä cigana kå rä a gå thå ndä kä ire njä ra nä kå igana imera iria garå ranä tie thä inä wa må tå rä re waku nä cigana rä two rä a Jehova Ngai witå rä rogocwo na niä rä nguga ndä mä tambo-inä ya kamemekayå kamaingä rå ci-inä rwa å måthä atä ndingä conoka kuga Jehova Ngai nä wakwa hatarä na nganja thä inä wa rä two rä a Jesu Kristo agäthiä na mbere kwaria ciugo iciaragä ria Jehova nä tondå nä aikaraga etereire thä inä wa mä tå rä re itå nä aikaraga acå thä rä irie å guo one will you recognize nä å gåtambå ra nä getha å thiä na mbere kwenda kwä identify nake to the glory and honor of God mandä ko makangenia må no makauga atä rä rä agä thiä na mbere akiuga thä inä wa verse 3 nä we må rungu o we ndå mba yakwa ya ihiga ä rä a ndahagä ra nä we må rungu o we ndå mba yakwa ya ihiga ä rä a ndahagä ra å guo nä må ira araruta akä menyaga nä å gathomwo nä andå nginya ta ithuä rå ci-inä rwa å må thä nä getha arä a meraga må ndå nä aregana arä a meraga må ndå nä aretä a rä rä å kå rahå rä a ngai agwä kä ire må rå na mwarä wa ithe witå tigana nao thä inä wa rä two rä a Jesu Kristo listen to David what he say atä nä we må rungu o we ndå mba yakwa ya ihiga ä rä a ndahagä ra rå ci-inä rwa å må thä ndä rä re gå kå ria atä rä rä å rahä ire maå ndå maigana thä inä wa må tå rä re waku tå gå korwo å rahagä ra the connection that you have tå gå korwo å rahagä ra where you are coming from rä two rä a Jehova Ngai witå rä rogocwo tå gå korwo å rahagä ra gä thomo gä aku igweta inene maå ndå mau mothe nä mathiraga tondå ngai nä aratuonire no amathukathuki o guo mage meaning thä inä wa mä tå rä re itå no Daudi arauga atä rä rä angä korwo nä kå rä å ndå nyonete wä wa goro angä korwo nä kå rä tå nyonete wä wa bata nä kwä rahagä ra Jehova Ngai mahinda marä mothe thä inä wa rä two rä a Jesu na ona rä u ahonoketie tondå ndanamå rahä ra ndä ruo-inä ndanamå rahä ra ndä må hanyå kie ndä må teng'erie nä thå na ikageta na ikamba hema ciao rä u gå tirä må ndå å ngä kä giria ndahä re ndå mba ä no yakwa ya ihiga owe må rungu wakwa thä inä wa rä two rä a Jesu Kristo arä na ariå a ithe witå rä rä ti ihinda rä a kwä rahä ra maå ndå marä a mothe marä thä inä wa mä tå rä re itå nä mega na nä mabata na nä mwathani å tå heaga no maida maingä nä marä a twä rahagä ra maå ndå mau tå kariganä rwo nä kwä rahä ra the source ya maå ndå mau mothe ngai arotå igwä ra thana tå teithie daudi akauga nä we må rungu o we ndå mba yakwa ya ihiga ä rä a ndahagä ra ningä ngo yakwa ona ruo rå hä a rå rä a rå honokagia ona nowe rwengä ro rĩakwa rĩakä two handå haraihu na igå rå ona å rä ro wakwa listen to the psalm å rä a areka analysis ya maå ndå maya mothe rauga ngä thiä na mbere kuga nä ndä mwä rahagä ra rä ndä mwä rahagä ra tondå igå rå rä a ngå korwo arä ndå mba yakwa ya ihiga nä akoretwo arä ngo yakwa ya kå ngitä ra ya kå giria mota mathå magä na ihinda rä a gå kinyanä ria matanya mayo thä inä matanya mamo
thini wa miturire ba muturira bakwa ni akoretwa ringo ito ya gutugiriria maundu maria mavangitwo na mathugunditu korona igikage na ihinda ria guka magina ihinda ria gukinjira ngai ni akoretwa ringo yakwa na yaku muthikiriria bakameme kayo kamuingi thini wa ritwa ria Jesu na ruo ruhia ruria rohonokagia ona ruo ruhia ruria rohonokanagia roho nokagia na ithe no tuge mwathani no we rohia ruria rutuhonoketie rucini rwa umuthi thini wa ritwa ria Jesu na no we ria ngiro ria kwaria kitwa handu haraihu na iguru no turugame tuge ni we Ngai witu ria ngiro ria kitu haraya na iguru haria turatengeire turi atengeria ni corona turi atengeria ni maundu maria mothe maratuhanikire thini wa miturire itu turagia na uhuruko turagia na kuninirwa guoya turagia na kuninirwa confusion turagia na ihinda ria gutigirirwo ria gutirirwo turagia na thayo ari na ario a ithe witu gikeno kiragia na ihinda ria gutucokerera ritwa ria Jehova Ngai witu rirogocwo agathii na mbere akauga ona nowe urira bakwa andu aria angi mangirugama mauge matiri handu hakurira nie ni njui we Ngai ni ukoretwo we urira bakwa Roshini rwa umothe, who is that you can be able to say? Ate mwathani ni ukoretwo we urira bakwa. Thini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mandiko magathi na mbere makauga. We muhonokia bakwa. Niwe uhonokagia. Ndige kuguthukirwo ni andu na hinya. We muhonokia bakwa ri. Niwe uhonokagia. Ndige kuguthukirwo ni andu. Nduthikiririe na hinya. Tondu ni kuri andu maikaraga metereire makuguthukira na hinya. Utefagite gayeka daudi akauga atiriri niru ciugo cia rwimbo rwakwa ruria ndirandika ihana ta uhu ati ngai niwe muhonokia wakwa niwe uhonokagia ndige kuguthukirwo ni andu na hinya ritwa ria Jehova Ngai witu rirogocwo ni maita maigana andu mabangite gukuguthukira na hinya kuguthukira position yaku na hinya kuguthukira family yaku na hinya Roshini rwa umothe ni kuri na Ngai uhonokagia andu. Magatiga kuguthukirwo ni andu na hinya thini wa ritwa ria Jesu Kristo. Verse 4 kiugo githeruke Ngai gikangenia muno cihandite wega thina ceretikeirie gikainyanya. Gikauga ngayagira Jehova o ucio wagereire kugocagwo. Ngakihonokio hari thu ciakwa. Ngayagira Jehova o ucio wagereire kugocagwo. Ngakihonokio. Hari thu ciakwa tugutigira hau Ngai atuteithia tukoerera hau muthenya wa rucio ngayagira Jehova o ucio wagereire kugocwo agakihonokia kuri ngakihonokio kuri thu ciakwa na ithuĩ rucinĩ rwa umuthĩ no tuge tukayagira Ngai turakaire Ngai o ucio wagereire kugocwo hĩndĩ ĩyo kurari kĩmera kĩrĩa kĩrarĩ ho Ritwa ria Jehova Ngai witu rirogocwo na kiratuhonokia na kiratuhe uhotani ritwa riake rirotũrarĩgocagwo na rĩnenehagio nĩ tondũ nĩ atuĩkĩte wega we nĩ mwega na nĩ ekaga wega thĩinĩ wa ritwa ria Jesu Take care of who we're all.
ine kuya wanguru mokagia moyo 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 todo ebe mwega leo take it mega Tuikita vega rito aliake, riroto ma, riroto la rigo shagwa, ni atumite